no nginya gĩciriki ngiri ĩmwe maũndũ magagĩkorwo nĩ mekwagĩrĩra na inya kĩhanda mekenderwo maneane ciringi mirioni 1. Haya nĩtwacokereria na Pastor Jane na Pastor Julius na thengi mũno nĩ ũndũ wa SMS cia ciũria nĩcio rĩu tũracokereria. Pastor Jane, karibu tena. Asante. Ũndũ ũmwe na Pastor Julius. Asante. Haya rĩu twĩ na kĩũria gĩkĩ kĩroka. Ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa nĩorire anyita na mũbango wa kando, no mũbango wakwa ona wĩ wa kando warĩ mũtumia wa mbere ũrĩa ndahikĩtie tũgĩtigana. Hĩndĩ nathire kuona mwana mũrwaru hakiri gĩthongoma na ngĩkora nake ũyũ rĩ onake to mũndũ mwega ahũrire mbica ndĩ toro agĩtũmĩra wife akĩũra. No anyita rĩu nginya wife akĩũra. Nĩ ngoretwo ngĩgeria mũno tũcokanwo no haha hakoretwo he aritũ nĩ araregete biũ na rĩrĩ rĩu ningĩ gwathiĩ kwagĩra hĩndĩ ĩno tũracokanwo. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ twĩrane ma mĩeri ĩno 8 rĩ njĩra onawe marĩa wĩkĩte. Nĩ ũĩ okay agoiga nĩ ũĩ akoretwo message ĩno yarĩ last week koguo nĩ gũkobia twakobirie ũrĩa yandĩkĩtwo. Nĩ akoretwo araiga kĩmwana no ndũ akagweta ũrĩa kĩgweta gũkĩhĩ. Akoretwo kĩtũmĩre yandĩkĩtwo nĩ akoretwo na kĩhĩ tondũ magĩkĩ nĩ kĩmwana gĩa biũ, kĩmwana kĩna mindira gĩcore matatu kĩna magego ma mabati. Ũndũ ũtangĩtĩkia matũire irabu-inĩ manyuaga kabama angĩrarĩ mũndũ mũkũrakũrũ mũndũ wĩna kĩrũgamo. Ndĩrona ona gũkũ ti kwĩrĩhĩria ũyũ nĩ mũndũ mwaganu biũ ona kama niĩ ndakĩhĩtĩtie twakĩrĩ nake mbere ona kana nĩ ndakĩhĩtĩtie rĩ this is too much. Inyuĩ mũkuona atĩa? Na kĩmwana kĩna magego mabati magego ona kabangira nĩ mũndũ wĩna kĩrũgamo. No kone angĩreciria nĩ revenge no rĩu arona ti revenge ũũ nĩ waganu. Nĩ aroiga atĩrĩrĩ no kone nĩ wabatiĩ gũgĩka ũguo no ningĩ ti level ĩno. This level is too low. Mwana gatonye niĩ ndĩ mũthuri ũyũ rĩ in fact reke njuge ingĩthi kwa mũtumia wa mbere njokie kĩhiko gĩakwa o ũguo tu nĩcokerere wa mbere tondũ haha mũthuri nĩkũrwara mĩrimũ ĩtarĩ ĩguĩka kinya atataka. Ta imagine kĩmwana ĩtakĩurĩ okay njuge waganu nĩ waganu. Doesn't matter kana nĩ kĩmwana kĩna mabati kanua kana nĩ mũthuri ũtarĩ na mabati kanua, waganu nĩ waganu. No nĩ ndĩramenyaga gũthũma maita merĩ compare we na kĩmwana akarigwo hao. Number 2 o erĩ nĩ mehĩtie. No ningĩra mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ haha hatirĩ handũ ĩna hega. Mũtumia waku wa mbere nĩ agũcetire na ũyũ tondũ endaga ũyũ wa kerĩ atuo athiĩ possibly nĩguo acoke gwake. Ningĩ mũgatho nĩ ũragĩkire ũguo rĩ ngũka gwaku ithe tu ũgathũkĩirie nĩ one tũgũtigana na wa kerĩ. Kĩrĩa muoganĩtie na wa mbere rĩ nĩ njona gĩtikĩrĩte maũndũ maya. Angĩkorwo no muohere rĩ ona wa mbere no muohere. Ko nĩ ngiuga thi wake mũciĩ na waku wa mbere tondũ no ũkĩona no makĩona gatũga ĩkĩrĩte rĩu koguo just go there. Gũkũmata naka wa mbere amũtigĩte nĩkĩ ndũĩ kĩrua gũkĩra ũũ ndũĩ no tigĩte mũndũ tondũ ũmenyete tarĩu nĩ agwĩkĩrĩra thumu irio-inĩ kwa mũhiano ndanatwĩra matiganĩte nĩkĩ hena ũritũ njuge atĩrĩrĩ aroiga ĩno ti revenge atĩ ũyũ nĩ waganu. Ũmarĩ mũtumia ũyũ rĩ ngwĩciria nĩ arakarire mũno actually na ti nĩ rĩrĩ no menya revenge andũ makoragwo magĩciria atĩ nĩ gwĩteithia no nĩ gwĩthũkĩria na gũtirĩ revenge njega. No ngwĩciria mũtumia ũyũ arorire ũguo akĩagĩra bata akiuga atĩrĩrĩ whatever happens. Nĩ ũiguaga ũndũ ũiguaga mũndũ akaiga nĩ ũrona andũ ta rĩu mũndũ ũthiaga kũnyua njohi acoka agakora aikia mũhuko akwaga nĩ anyuire mbeca cia hakuhĩ nuthu acoka agaikara ũguo akaiga atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ ikinyire nuthu rĩ kĩngĩrĩ ciothe rĩu akerekereria nĩ wanyita okona nĩ ũthũkirie ikia moko igũrũ. Rĩu ũyũ ngwĩciria akinyire handũ
akinyire handu na mundu akaiga ati ni nyua njohi ni ndanyuaga tene ndanahonoka nikio ni ndamenya kaundu ta kau no riu ri gwicia mwiritumio aroria akiuga atiriri what now akirekereria na erekereria athire to the worst na wahota kurealize ona tiraha acaragia o ni maundu ni disappointment na marakara na maundu ta macio mothe akerekereria na akihakora kimundu Manye mundu ici nacio niko cio icitereire makao mahia na voucher no ko mutumia na tunyamu tunini nake akoerera akona mutumia we hurting akarugirira hau njuge atiriri agiko uria wa mbere mwitiganite twara meneri no ko matiganite tene no kone ya movie on ko kari ka one night riu agicoka haho guo ri agiko ni waga kihiko ri uga asimi uko wa kerire then ukulanda meciria make umenye ni mundu werekereirie from pain agika maundu matari mega no at the end of the day kumenya kana ona ko umuthi urahurwo bisho ona ai na githuri kingi the feeling will still be the same kegwire uhoro wa it will still be the same either mukiohanire mugete ithi twohanira tondu utirire hia riega aiko ni watigite uria wa mbere ri gucoka kou ri uikitio ngiri no mehia riu either decide kuohera uyu aiko ndukuhota kuhandu ati ni uririkanaga magego ma maifati na matatu mayo ka utukoka ukajia kuya iroto kiambe wikare we iki wambe wecirie wega ukwenda wikate tondu warugira wa mbere agithii kuria kwa mbere hota guthokia agiuka gucerera uyu akore ningi ni agirire ni ahorerire uigwe ningi ni akoma nake ni ahurwo bisha ni atumiro mutumia wa mbere ekore hari we ndai na relationship koguo ni ngugatiri abo eherie maundu ni ma meri wikare wecirie who are you ready cokaniri akiri gucia na ogwo iga ona kawari na mundu mute kuhirwo rungiari the same no gucia ne dressiria hi hakiri cia muthuri uyu hari irugameire ni haria narigwo kadoya nite now in the first place do he mundu ungionio ati ng'ania te arathi na ng'ania urigwo gucia no akimwana gikia na maita maigi mwana ici no na tiria sikimenyagirira muno they have nothing to lose etago kujiachilia riu athire akirekereria ti othe makome ma benten ucio nyitire no benten no njui atiri bwana gatonye atumia ni mageragira maundu maritu na matiganite no mutumia kuigua ati athire gwetha mundu makome nake niguo nine ruo ri surely ni igana kwa igana rimwe no ni igana igimo tonete umwe ko character ya mutumia ti ati ni undu tugwitikira na ni ndi nigo ya muthuri ekire ni wega ona ndiga na thuri maimanja ni kwagirire equally gutiagirire ni ngiuga haha ogwo pastor iga mutukanite so badly abawe eherie egwe no kuga ni ndathi separation keheri-ini umenya mutore waku urathiko okay tuli hau hi githio randa tono hanini to kioya meciria ma muthuri uyu ri ndaigwaga ati ona mutumia ageigua muthuri wake ni athiete acoke akore ati kiria urari nakio ni gitangario uguo ikiritu ro uguo musreke ni agutiga niguo bete so it's true nima tondu ramenya riu aroraga karigwo atiriri ramenya aroraga karigwo ati value yakwa ri mutumia arora muthuri muiritu rai nake ko ahia no uguo ri akarigwo kaunjigite ha tondu ucio rai nake that means eiguru hanini that means niere digitangari kiuru gukira ucio riu akona aca ndigikara mundu uyu tondu value yake ni andwarite thi muno agi makaorogwa kaiga atiriri ndingithie mundu ni ashuka level ya thi muno ni ndigicoka level iyo riu he meciria macio meri okay ona gutari kwega anyway kitutikinye ndeto hau na oririkane de toyalo tone ati mareka duro ya shiringi milioni 1 oro itha kogo itha rire he mundu gukora kihotana shiringi milioni no ni mundu guthaka na shiringi 50 iria gwikira thini wa M-Pesa paybill number ni 777 oya roiga ati my husband ni mundu very weak gwoka ni atumia mamo inagia tabirori doi kwira mundu mukasa akombo mbeca akaneana athekio agatheka
ũguo gũikara ũguo de na atumia nao nĩ makĩmenyire na atumia makoragwo marĩ ogĩ gũkĩra arũme ndigĩka nĩguo na angĩ no kwenda kũmũrĩa mbeca niĩ kwaria ma nĩ njũĩ deep down ũyũ mũndũ ti mũru no ĩno weakness yake nĩ ndakaragia na ĩkandanga ndĩkĩmuoha nyũmba ta mũgoma nĩ kũrĩa nĩ mũndũ nĩarerwo nĩ mũndũ mwega aroiga deep down ti mũndũ mũru. that means ngoro yarĩ but he is weak guoka nĩ atumia rĩu he ũndũ ũmwe gũtirĩ kũndũ mũndũ agĩthiĩ atĩ athondekwo ngoro ĩtuĩke strong nĩmenye ĩyo ĩkoragwo ĩ character ĩimire kuma tene ndegũgĩthũgũna na mũndũ ũyũ akoragwo ahiana rĩrĩ most likely mũnini rĩ akagera kĩũndũ gĩtagwo rejection arabu agacoka akona no korwo anyita tũbeca tũnini okorwo nĩ ciringi 10 rĩ agũrĩra ciana thwiti rĩ nĩ iramwenda rĩu akĩlan kũgũraga wendo na mbia rĩu akona aga kũneana rĩ nĩ ekũrejectwo na koguo ona titi atĩ nĩ kũrĩa e mũru nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wake anagerera mbere ningĩ amba njikare nake ndĩmũrie atĩrĩrĩ tahe story yaku tondũ andũ amwe nĩ mahonaga ngoro mangĩitũrũra marie maũndũ marĩa magereire na nĩ ekũhota kũ-identify harĩa ogomeire tondũ ũngĩona andũ arĩa makoragwo over generous onagia nĩ egwĩtiga atarĩ na kĩndũ na generosity ti njũru no ũraigua yake nĩ atumia ndaheaga athuri koguo either he kũndũ rejectĩtwo nĩ tũirĩtu piũ na hĩndĩ ĩrĩa aheanire mbio ũguo kana akĩheana kanyamũ akĩendwo mũno rĩ akĩrealize tuge this is works koguo rĩu ahũthagĩra ĩyo rĩu atũrarutaga ningĩ amba njikare nake thĩ ndĩmwĩre give me the story of your life you are a good man no ũrĩa ũthiũrũragio nĩ atumia nĩ ndiandastandaga tahe ndeto yaku ahota gũitũkĩra ngoro ũigua akwĩra kĩũndũ ũmũiguĩre tha na kuma hau nĩ ũkũhota kũhoya strategically tondũ andũ aya mendaga mahoya kĩrĩa kĩrĩa ndĩreyũria rĩ nĩ magĩkorwo nĩ agĩire kĩũndũ ta kĩa dejection rĩ ndũĩ ona arũme wa magũrĩra kanyamũ nĩ magwĩtaga mũheshimiwa na magagwĩta ciamani na kwanja arũme hĩndĩ ũramagũrĩra moĩ gũkũinĩra mũno nĩ gũkũinĩrwo nĩgetha ũkĩrĩo how come ũyũ no atumia bwana Gatonye ingĩrora na ngũ ĩngĩ hihi agĩkũra maitũ nĩ arĩ na thĩna mũnene mũno aingĩ acio no makorwo mena thĩna umanĩte na ũrĩa monire na maitũ wao akĩgiĩka na hihi nĩ igua nengera gũteithia maitũ wao akaremwo tondũ ndarĩ na ũhoti guo mũthĩ onaga mũtumia akĩthumbũka akaririkana thĩna wa maitũ wao na hihi possibly ona maitũ hihi ndarĩ ho koguo ndarĩ na kahinda ga kũmwĩra thengio na kũmũteithia koguo aigua tarĩ maitũ wao arageria gũcokeria guoko through atumia aya ona thĩna ũkamũririkania gũkũra gwake amũra ciana itirĩ na irio akaikana hihi hau kwĩndĩ mami anaiga ciana ona maitũ ona korwo eho kwĩndĩ mami iga tũtirĩ na irio akona eke ndĩmũteithie na oguo pastor igari ũũ nĩ mũndũ kwenda aikare thĩ understand thĩna wake kuma agĩkũra anjĩrie kuona mũtũrĩre wake thĩna ha magereire hahi na sister ciake tondũ ĩkuonania nĩ mũndũ hiyo na wĩ close na sister yake na hihi nĩ to mateithagia nĩguo hote kwanjia kũgĩa na mĩhaka kaũndũ kangĩ mũtumia ũyũ agweta thengia wa mbeca oiga athekio agatheka koguo na ngwĩciria nĩ statement deeper koguo to mbia nĩathekaga mũno nĩ generous biũ koguo rĩngĩ nĩatachagwo nĩ kaũndũ nĩagwĩkora rĩngĩ ta tũndĩti-inĩ na ndarenda ĩno ndikĩũĩ twiga aikare thĩ amũmenye the best way nĩ kũmũ-understand tondũ he harĩa weakness yake ya atumia nĩ nguga ũguo he ũguo pastor agweta mamu wao na mwena ũngĩ rejection nĩ irĩtu nona aĩkorwo nĩ arejectwo nĩ anake rĩ ta ũrĩa mũndũ aikagio nja na mũbira akerwo ndũgũthaka rĩ angĩrageria gũkenia anake no most likely he handũ aregirwo rĩu akamenya atĩ no akĩona handũ mbeca iraruta wĩra aruta ũguo akĩona nĩ cia rĩu nĩ iguaga kĩona ciringi nĩ arahingũra mĩrango rĩu nĩ ũmũhoere number 2 angĩkorwo no etĩkĩre manage some of his money no iteithĩrĩrie tondũ angĩkũnengere andũ amwe makorwo me very poor managers no ũtuĩke manager wake wa mbia angĩkorwo anyita 100 ikora rĩ ũkamwĩra atĩ nengeraga 50
riu niguo ciathira na kuu icio 50 kamwe na ici tutikuhutia akakoneka weakness call onake nä amũthekagio ũguo thekagio nĩ atumia acio ĩ akaitũra kĩbeti gĩake harĩ we akahota gũkĩmũmanĩnjĩra mbeca tondũ angĩkorwo atumia acio methiri ũrĩa maragia nake akaruta akohora mbeca nĩyo ningĩtinda ngĩmĩthoma ngĩenda kũmenya kayaragĩrio atĩa nĩguo na nĩkamwarĩria nĩkĩ okorwo twĩna project ĩkĩrutwo na mbeca icio ĩni ho nä njå nä kå rä andå matoä kuga no na he kandå gawetetwo nä Tony Blair oigä leadership is the art of saying no må tongoria amenyekaga harä a na må thuri å kä rä må tongoria wa gwaku amenyekaga harä a oroiga no character yaku yumagä ra harä a you must say no ä tondå kuga yes nä raithi muno yes na rä u haha å batiä kuga no rä u haya må thuri nä erute ndiä kana nä gwä thomithia må tithomithia nä å kona koci cia rä rä cia training cia character na assertion namenya må ndå å yå rä no at the end of the day koci no yå kana kwamba kå menya history ya må ndå tondå emenya akahota kå realize weakness yakwa yå kaga nä tondå wa å ndå ndagereire na hĩndĩ ĩyo koguo mũndũ ũcio akahota kũ assert gũtuĩka strong nĩ tondũ nĩ amenya thĩna wake umĩte ha no kwĩra mũndũ atĩ ugaga no ũtamenyete thĩna wake haritũ mũno haya tũgathiĩ na mbere pastors gũtuĩkaga atĩ mwĩrĩhĩria nĩwe mũrũĩ no nianga haha nĩ ngũkĩrĩhĩria mũthuri ũyũ rĩu nĩ mũrwaru egũkũ nyũmba niĩ ndĩmwĩkĩre maũndũ ndĩmũhiũhĩrie ndĩmũtumberie ndĩmũtuge no atarĩ mũrwaru nĩ watumia othe arwara nĩ wakwa ndĩ nyika ona rĩu ndamũrora ahona acoke kũrĩ atumia acio ake sawa atũire gũkũ na mbara na irumi njũru ndũire bangĩte kuma gũkũ gwake na rĩu ngona nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩgetha amenye mũtumia wake nĩ ũmwe tu rĩ ũrĩa wĩ mũciĩ rĩ ndĩrenda kũmũtiga oke arorwo rĩu maraihu oke arorwo nĩ maraihu macio make mau atũraga arĩa namo bypass amwe ona manahũrĩra thimũ amwe ona manahũrĩra thimũ kũnũma no athuri ta merei mũtumia waku nĩ ũcio wonaga ahana gĩko ũcio wĩ gwaku mũciĩ acio angĩ nĩ agũkũrĩa na wona thĩna magũthinĩkania nĩguo na ingĩkĩmũthaitha ndakamũtige tondũ ndũrakiumĩte nĩ ũkorwo nĩ ũraumĩte oiga nĩ arabangĩte no rĩu nĩ kũbanga nĩ ndarĩkĩtie kahinda gaka atĩ nĩko kega lesson aca nĩ ũrabangĩte no ndũrarĩkĩtie mũbango mũndũ mũrwaru ndatigagwo mbwana gatonye mũndũ mwonju ndatigwo atĩ mũndũ nĩ athiĩ nĩ agũthwo nĩ ngari ũũ mũtige tondũ nĩ mwahĩtanĩtie amba ũthingatĩre mwĩrĩ wake o ta ũrĩa ũngĩka o mũgĩkũyũ mwĩhĩtũkĩri ndangĩũke mũrwaru geni ndimũ ithiĩ mũndũ nĩ amwĩra ikara haha gwethere kĩa kũrĩa gĩa kũnyua na ndawa onake amba ũmũkue ta mũgĩkũyũ mwĩhĩtũkĩrie ugĩke twambe tũrĩkanie na mwĩrĩ ũyũ waku ũke sawa nĩguo njoke ngweru kuma haha rĩ tiga irumi icio ũrarumana nĩ ndĩratuĩte gũgũtiga na nĩ ndathiĩ hihi ona ũguo kũmũtuga ũmũthĩ nĩguo kũgarũra ngoro however mbona gatonya mũtumia no mũcerere njuga hĩndĩ ĩrĩa mũthuri anjia waganu nĩ ũhũrĩirwo kinya thimũ nĩ ahiki aya na ũgakirĩria ho ũtuĩkaga na gĩthũngũ kĩo gĩtagwo enabler we nĩ ũramũhotithia waganu ũcio tondũ ona gakiga kaiga ona mũtumia wakwa atakĩnjũragia psychological nĩ ekwagĩ gũthima kuona ũkuga atĩa no tondũ warumirwo no wa mbere ũkĩmwĩra ũkĩmũnyita message cia kerĩ ũgĩkira ũkĩmũnyita na mũhiki ũgĩkira weru wĩ enabler nĩguo ndũgatuĩke mũndũ wa kũmũteithia rĩ mũndũ atuĩka rita rĩa mbere ũkaiga no na you're not ndũcereirwo no uge kuma ũmũthĩ ndigũgũteithia kũnuma niĩ ndũkanume kwanja nĩte rĩu nĩ mũrwaru ũmũithe wa ng'ania tũiguithanie niĩ ndũgacoke kũnuma tondũ gũtirĩ ũndũ itegagũteithia naguo na irumi icio citiranjaka ũmwĩre ona thayũ irumi icio citiranjaka na rĩu tondũ nĩ aramenya ndarĩhota gũthiĩ kwĩgĩrĩra ndawa rĩ ekwanjia practice mĩtugo mĩega ĩni na rĩu akirĩte hau rĩ anjia kũmũhe ciugo cia gwaka mũciĩ agreed nĩguo Pastor Jane waria wega biũ no mwena ũyũ ũngĩ ngacoka ngambia gwĩciria ta mũtumia ũyũ mũndũ ũyũ atarĩ mũrwaru sawa nĩ watumia othe mũndũ ũyũ sawa ndonekaga mũciĩ na hĩndĩ ĩrĩa oka mũciĩ nĩ mbara arĩagwo nĩ andũ othe no arwara nĩ wakwa
oja niä ndä må tumberie ahone most likely acoke kå rä atumia ake ndå riu haha nä harä a må ndå akiraga akeyå ria atä rä rä njä kana njä karä athuri nä tå gerie kå invest tondå kä rä a wa invest nä kä o karuta hä ndä ä kwagä thä na å yå angä investite feelings ciake na time yake na må tumia wake rä u arenda kå withindrå kä rä a ataigä te gå thiä bengi na ndå rä waiga mbia in fact rä mutumia nä arageria the natural man angä koguo mutumia å cio enda gwä ka gå thiä gå tiganä ria no na enda kå må tiganä ria harä a gå thoma wega harä a karuo gacacä rä u kä rä a atiganä rio rä no menya ona future yake agä korwo nä bangä te kå må tiga rä ä koguo werwo må thondeke wega å coke å kiuge atä rä niä nä ndathiä tondå wa må tiga rä u haha ke ngwä re number one no menya andå aingä matiå na kå nja å rä a gwahianaga no korwo moyo må thuri mwega number one wethå kä ria rä twa kuma kwä kanitha agä korwo nä å thiaga kanitha okorwo nä bamä rä yanyu nä yathå kä tondå andå makaiga atä amå tigä re hä ndä ä må rwaru no this is the almost ke ngwä re gå tiä kä ndå kä ega ta gå thomithia no menya ona mwana ciarua rä nä guo mahotaga gå tarwo tondå hä ndä ä yo no korwo mbere akorwo atarä må kindä ru no ikarite haria hindi na karuo kanini ni eragwo ndugacoe na ndwikagona riu nake ri kahinda gaka huthire kahinda gaka na muthuri uyu kumwira he maundu amwe koetwo kinjika na wona ni ngigutuga wega ndagutuga wega ndina ruo ngoro tondu no gwike uru ona mwire uma ni ndirabangite gwikona ndirabangite guthie gutiganiri wi thondeke no ndigutiga no menya atiriri I want to ikarania nawe in the future tondu oguo wi murwaru no rware ringi horera na ndwacoke giko kegwe he mundu kwiruta tondu this is the best ngai amkurehere hau mundu akuringira mundu maundu maigana ona akuhurira makofi tondu memo makofi ma Jehova akurehere hau na tondu ni ahuritwo ri gaka niko kahinda kega ga kumuonia ungai wacoka ikara hau kiroko tondu ndaiguaga ri ugathi hau na Bible ukamwira umuthi twenda guthoma Genesis chapter 1 to Genesis chapter 40 no menya agera oya gikona ndikio arorite ku riu muthomere yo ngimugomera thiko igiri arumana nigetha ya gatatu ukiingira one ohana muraika amenye value yaku kwenda gä bwana gatonye atindi uguo tarite aca angäkua no ngätwo må rogi akwenda gä rä bwana gatonye umwe wega må no niä ndå gå coka kå numa na ndä na guo ngå gwa atumia arä a ndamana anuma wanyitanä ra nao njoke thä riko rä a ngakå rugä re nä ngå gå he thimå hå rä ra ng'ania no tondå hinya kä mwe marä tafadhali please hå rä ra ng'ania tondå cio ndå kå må ruma mwä re å kä akå rugä re må thuri ekwä banga ndagä ka no ndakae kå angä kua angä two må rogi onake ndangä yohera ona ciana ciake itingä muohera na kinya ciana iria cinyå mbå hio na citiä haro ciao mekuga mami agami street dad hä ndä re må rwaru kae må ru atä ningĩ ona kũmũthondeka nĩ kũmũigĩrĩra makara mũtwe mũigĩrĩra makara mũtwe anyway point ya mũthia ya message ĩyo ĩrai arũme mũtumia ũcio wĩ gwaku ũcio wonaga hana gĩko ũcio nĩwe waku niguo nĩ ma in fact nĩ aria wega biũ bwana gatonye athuri acio nĩ mathikĩrĩrie na onge njuge atĩrĩ kĩo kĩa gĩkiuga atĩ Proverbs 20:22 ndũkanerĩhĩrie ũũru na ũũru wĩhoke mwathani nĩ egũkũhonokia haya ndika nä å thakä re cheza sita ririkana hawe na kanya ga kũhotana mbeca gũtarĩ ũtũũro wa gũtinda wetereire draw cheza sita noguo mũthako ũrĩa wathaka ũhotanaga hau ũthaka na ciringi kuma 20 nginya ciringi 1000 iria cingĩũka iringane ũguo gacoka gacagwa namba ciaku 6 cingĩũka iringane ũguo ũkahorerwo maita 5000 gũthaka cheza sita hihinyaga *675# tũrarĩkia na message ĩno kaĩ hihi kũrĩ roho mũndũ aikagĩrio wa kũmena mwana wake mũthuri wakwa agĩthũire mwana wakwa biũ ndĩmũragia atĩrĩrĩ wĩna nganja mwana nĩ waku akoiga hatirĩ nganja na nĩ atingĩkorwo nganja tondũ mahanaine ta ciringi nengĩ ndarĩ oiga ndendete mwana but it's very obvious ũũ nĩ ũndũ wĩyonanagia na ti mwana tũngĩkiuga nĩ mwana ũmũhĩtĩirie nĩ mwana wa mĩaka 5 no amũthũire biũ nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩgĩtũma mũndũ amene mbeũ yake
maũndũ nĩ maingĩ ũndũ ũmwe nĩ ingiuga atĩrĩrĩ he ndaimono ehandire ngoro-inĩ yake ya kũmena mwana tondũ ti common mwana wa mĩaka 5 nĩ mbona gatonye nĩ kana innocent no kwaga gũkorwo rĩrĩ mwana ũcio aciarwo rĩ nyina nĩ aheire mwana ũyũ kahinda mũno attention mwana ũyũ meciria-inĩ ma mũthuri ũyũ agĩtuĩka kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ competition arona nĩ mũndũ wa gũcindanĩra nyina hihi akona ũyũ nĩwe nyina eciragia mũno nĩguo gũthĩ nyina rĩ nake akamuonia ndirĩ bata na kĩ na mwana akĩatita atarĩ na bata na mwana kinya akĩaga bata na mwana kũhaya gũkorwo hi mwana ũcio mũnyinyi nyina nĩ aheire mwana ũcio kahinda kanene gũkĩra ũrĩa aheaga mũthuri wake ũndũ wake gĩkorwa gũkorwo hi mũthuri ũyũ rĩ ena kaũndũ gatarĩ sawa tondũ nĩ gũkorwo na andũ makoragwo tondũ tũtarĩ sawa na nĩ ũiguaga nĩ mathiĩ akinya ũkaigua he mũndũ wethaga o twana tu gũtwananga na twana maũndũ mau kinya ona thĩ cia kũraihu mũndũ ona ta rĩu kana karutirwo maitho rĩ karutirwo nĩ cũcũ nĩ nomo no ngĩnyita nĩ kamĩaka na kana 5 3 nĩ kana kamĩaka 3 ona gakũra ũguo nĩ gũkanyita na ũkende ũkanyita ũgeka ũguo ritho rĩkoimaga kĩrĩa gagĩgwĩta cũcũ please no tuge nĩ kũrĩ roho wa ndaimono wa kũmena ciana na mũthuri nĩ ekwenda mahoya na ewe mũtumia ũcoke ũmũhe attention tondũ kwaga gũkohia attention yaku na wendo wa kuona ta wathamire he mwana nake akĩmena mwana akĩona ũyũ nĩ ũhetwo wendo reke njũrie tondũ ndaigua kamena kana kamwe rĩ mangĩgĩa kangĩ rĩ kwenda kangĩ tokorwo hi no yagĩtũmena makĩria twerĩ hau nĩho thĩna tũmene twerĩ ũngĩka atĩa ũgĩkorwo wĩra mũritũ mũno tũmene niĩ no kũmwĩra niĩ tũtiragĩa ciana ingĩ kana rĩu agakorwo mũthuri ũyũ rĩ we ũrona tarĩ mwana athũire no nĩwe athũire nĩwe athũire rĩu agakuonia rũmena rwake through mwana tondũ no korwo ngoro yaku nĩ wendete mwana ũcio na njuge atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ namenya ti atĩ nĩ igĩte no mahanane no kohe andũ aroraga ũguo akona matahanaine ngome ĩyo ĩ thĩinĩ na kũu ĩkamuonia atĩrĩrĩ ritho rĩrĩ ti rĩaku iniũrũ rĩrĩ ti rĩaku rĩu akanjĩria gwĩciria tondũ tũngĩ no ndarĩ ahingũka ngoro akohe kaũndũ aiguĩte na ndarĩega mũndũ akaigua hihi anga nĩ wonetwo anga kũno akĩremwo gũkũrĩa akĩaga wĩira rĩu arona akona kandĩ ũcinaga thaburia kambĩ nakona mahanaine nakona nginya mahanaine nĩ mũno ekiriĩtagĩra nginya mbica na ĩgatuĩka biũ ya biũ wa create kana akorwo no korwo wanakorwo na ndũgũ ũrata ũrĩa ũkoragwo nomo na brother yake naigua kĩndũ gĩtagwo brother rĩu koguo nĩ ara mwana wakona atĩrĩrĩ nĩ tũhanaine no korwo nĩ wa brother rĩu hau ũrore maũndũ macio mothe angĩkorwo ti brother angĩkorwo ti attention uhete mostly likely ni kaundu kau ka attention munini no for now ndugakĩmutigĩre mwana ndatigagĩrwo mbona gatonye no ahure mwana macuti ni kana ikio fridge arĩga no muhoere utie kĩndũ kĩenda uhoe no kũmera ũcio wa rũmena no na kadaimono anyway at the end of the day hoto kwĩre ti nomo ona ti nomo ona hanini tondu ona kone attention mwana aheirwo munini ri it's 5 years now mahiana riri no rikana muthuri ugaga ati niona mwana wake akionga kaigwa rakarite muno kiu nakio kĩiguagĩra mwana ũyũ rĩu mwana ta ũcio atĩ nĩ aronga alafu ũgiena mwana ta na ndarionga alafu rĩu mwana ta ũcio akone arĩa maregaga gũtiga kuonga makoga nginya mĩaka 3 rĩu mwana ũcio ahota kũmenua no mũmene mĩaka mĩingĩ mũno no hau gĩkengo nĩ gũthongoma na hakiri mbona gatonya na andũ mathongomanaga hakiri na njĩra nyingĩ na tũkona ta mesawa no mũndũ ũcio kĩthie thimũ wega nĩ psychiatrist no egũhe handũ arabatara gatawa kamwe mũthenya mĩaka 3 nĩguo hakiri ciũke ũyũ wake na gĩkĩ gĩa ũyũ wa mwana ũyũ wake ongaga akamena atĩ mwana nĩ aronga rĩ heho kĩana gĩkorwo gĩkĩnene ũkona kagĩgũkũragĩra mũtumia ũkona gĩkĩ nĩ gĩkũndiga ndĩ wa ndigwa meciria make matiarĩ hau mwana kũndũ kũngĩ nĩ wĩiru kwĩ mana mongaga macoka makerũka
na muthire gacha mucio ni gugucenjia utigwikaro na nĩ mwana wake utigwikaro mwana ni atige kwa ngoi ũcio nĩ akwenda ũteithio. reke tukinyie hau pastors, thank you muno na tukamucokeria ngatho nĩ wĩrutĩri wanyu mũno makĩria mwamũkĩre ngatho ciathikĩrĩria aitũ nĩ matwandĩkĩire message nyingĩ mũno namba-inĩ ya 20014 na detox kanĩ ũrĩtio Pastor Jane nĩ andũ aingĩ mũno ndirĩ na message icio no nĩ ngũcionaga namba itũ to ĩrĩa no ĩrĩa 0722 yes 699 yes 0722 699 okay mundu angihura igwe ndiro no andike message tondu imwe niko busy muno toyo mwen ena nyuki ahora thimu nĩ mũkũmwĩra ũrĩa uthike konde tutatumaga Okay. na nyuki kinya maridi. okay asante sana tuge nĩ horo Pastor Julius Ngai amũrathime ngũmũtigana kiugo gĩa Proverbs 20:20 mũndũ ũrĩa ũrumaga aciari yake akuaga na ihenya o ta tawa ũhoreirio nduma-inĩ o rĩmwe. Koguo aciari maheo gĩtĩo, aciari matikarumwo. Ngai amũrathime na karibuni sana kũrĩa Shelter of Love Church Shujaa Mall. asante sana no tugire horo Pastor yes Ngai amũrathime muno na ngũcokera harĩa njugaga ciana nĩtũgĩe na kahinda ga ciana nĩguo nĩtũthikĩrĩrie ciana nĩtwende kũmenya mathĩna mao nĩ marĩkũ na nĩtwende gũkorwo maica-inĩ ma ciana ici citũ kana nĩ mwana wa mwaka ũmwe kana nĩ mwana ona hihi ũrahika othe nĩ makorwo magĩtũbatara tũrĩ aciari nĩtũtuĩka too busy atĩ gũkorwo na kahinda kao. asante sana ndũmĩrĩri